Muthenya wa kiumia kamiti ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna no ĩtwarithĩtie cikaro ciayo cia kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kũrĩa ikundi imwe ta ngwatanĩro ya juakali manyitĩte mbaru watho ũyũ. Juakali brings to this committee is that we give this 3% levy a chance, and we see because our members will benefit a lot and also benefit from the houses we are going to build. Ngwatanĩro ya onjoria ya thoko cia Nairobi onao no marehete mawoni mao igũrũ rĩa watho ũyũ wa kĩgĩna makiuga nĩ maraũnyita mbaru. We think this plan can work. It gives us a way to get homes built and jobs created. Working together, we can allow people like us, traders and the mamambogas to own homes. No gũtinaga andũ mararegana na mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 makiuga nĩ ũkũritũhĩria Kenya mũtũrĩre makĩria ma ũrĩa kũrĩ. My submission makes the recommendation that the other additional levies that make up components in the cost of fuel be removed, and these include the petroleum development levy, which exists to cushion consumers. Thutha wa cikaro ici cia mawoni mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya kĩgĩna nĩ aratanywo kũgĩa na gĩikaro na minista wa kĩgĩna na commissioner mũnene wa rũhonge rwa magoti KRA kwarĩrĩria ũrĩa kũngĩthiĩ mĩbango-inĩ ya kĩgĩna mendekithia marĩa me watho-inĩ ũyũ mangĩcenjio. Nĩ gũkũgĩa na mogarũrũku fulani thĩinĩ wa bili ĩno, no ũrĩa bill ĩno ya ũgai wa bũrũri ĩthondekagwo nĩ atĩ mogarũrũku macio marĩa wega angĩkorwo nĩ wendekithia rĩngĩ kũnyihia mbeca ici fulani kana kũnyihia igoti fulani harĩa no nginya ũngĩetha harĩa ũkũrogota mbeca ingĩ makĩria tondũ ũririkane already committee ya budget nĩ mekĩte public participation na makagĩa na budget. Jumatatu tarĩki 29 nĩguo mũthenya wa mũthia wa cikaro ici cia kwamũkĩra mawoni. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.